Urimi wiragwo niguo munyiginyigi wa bururi na urimi wa iria ni wikireirwo muno makiria kaunti-ini ya Murang'a kuria kiganda gia guthondeka iria kirikitie gwakwo. Kiganda giki kiria kiri mwena wa Maragwa kiramukira lita 90,000 cia iria kuma kuri arimi a Murang'a, no kiri na uhoti wa guthondeka iria ringi, no ende arimi matikoretwo makihota kugomania muigana wa iria riria ribatarainie kumana na mathogora ma iguru ma irio cia mahiu. Riu kwoguo ni turamehoya metike kuingirira urimi wa iria nigetha githii gikithie iria muthenya no tuko 250,000 liters a day, tondu no capacity yakio. Minister wa iganda thirikari-ini ya kaunti no Paul Macharia augite kumana na ikinya riri riu thogora wa iria ni ugukorwo ukiongerereka kuma hari ciringi 35 nginya ciringi 40 o hari lita. Ongerera kuria nirio rirekirwo kuria o muthenya lita 100,000. Kiganda giki ni kia arimi yothe ni marehe iria guku tondu guku ni kuo makuona value ya iria riao, ti uria maraguragirwo kuu ni andu angi ciringi 20 ni marehe guku tuthie njira ino hamwe ona tumekire mbeca muhuko o toguo turekira andu a Murang'a. Na niguo kuhotithia arimi kurithia mahiu maingi matakuhinyiririka kimuhuko, thirikari ya Mwangi wa iria igaitika kwenja muthingi wa mwako wa kiganda kia irio cia mahiu, wira uria uratabanio ni andu a kivarua kuma kaunti-ini ya Murang'a niyo labor based contract. In the next 3 months kana 90 days hahe gukona kiganda kia irio cia ng'ombe turute high quality animal feeds na tumendere na thogora subsidies nigetha murimi akona umithio hari urimi wa iria. Ithuĩ nĩ ithuĩ turarera, nĩ ithuĩ turathĩnĩka mũno nĩ kwaga mawĩra na nĩ mekĩte wega magatucarĩria mawĩra. Nĩ mbeũ njĩthĩ a gũkũ kaunti ya Murang'a marĩ mĩhang'o-inĩ ta Gaturu hĩndĩ ya mahanda makĩhũra hianyo wa gũtigĩrĩra atĩ mũthingi wa kĩganda gĩkĩ kĩa irio cia mahiũ nĩ wagĩa na ũigĩrĩrĩki. Wakĩigua kamũhũ ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Waaki.